Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor Edwin Getonga na wa kanitha wa Christ Witnessing Church itũũra-inĩ rĩa Buruburu gũkũ Nairobi. Mũthenya ũmũthĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa Luka 8 mũraini wa 22 Biblia ĩkuuga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũmwe wa matukũ macio nĩ ahaicire marikabu we mwene mena arutwo ake akĩmera nĩ tũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Magĩkĩohora marikabu magĩthiĩ, na magĩthiaga rĩ akĩhĩtwo nĩ toro, na gũgĩũka kĩhuhũkanio kĩa rũhuho o kũu iria-inĩ. Nao marikabu ĩyo yarĩ hakuhĩ kũiyũra maĩ, nao marĩ ũgwati-inĩ mũno. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya Kristo tũrathime thĩinĩ wa kiugo gĩaku, no tũrute no tũteithie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya, amen. Biblia ndenda kwaria ũhoro wa ũgwati-inĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkauga nake Jesũ nĩ akoretwo akĩruta arutwo ake marutani ngũrani, na ta mwarimũ mwega arĩkia kũmaruta nĩ amaheire kĩgeranio, na Biblia ĩgagĩtwĩra atĩ akĩmera rekei tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Rĩrĩa maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria nĩ kwagĩire na kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene, nake Jesũ agĩkorwo nĩ anyitwo nĩ toro na agĩthiĩ agĩkoma harĩa thutha. Na hĩndĩ ĩyo mageragia kwĩhonokia nĩ macokire makĩmũũkĩria makĩmũũria, ke Mwathani ũtaratwĩciria, ke ũtaramakio nĩ ithuĩ. Na Jesũ okĩra akĩrũgamia rũhuho rũu rwarĩ rũnene na gũkĩgĩa na thayũ na ũhotani. No ningĩ nĩ acokire akĩmarora arutwo ake akĩmoria, nĩkĩ gũgũtũma mũkorwo mũtarĩ na wĩtĩkio? Na nĩngwenda twĩrute maũndũ matatũ thĩinĩ wa rũgano rũu thĩinĩ wa Luka 8. Ũndũ wa mbere nĩ kũmũmenyithia atĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũrĩa tũratũũra kũrĩ mogwati maingĩ, kũrĩ mogwati ma kĩbamĩrĩ, kũrĩ mogwati ma kĩmbia, kũrĩ mogwati matũkoraga wĩra-inĩ, kũrĩ mogwati matũkoraga ta bũrũri, harĩ mogwati matũkoraga ma mĩrimũ, ma ũnyihiru wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. No ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩtũma tũgĩage na ũhotani thĩinĩ wa mogwati marĩa tũgũcemania namo, ũndũ wa mbere nĩ kũgĩa na kĩririkano kĩa ciĩranĩro cia Ngai. Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa atwĩrĩire, tondũ Biblia atwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩrĩra arutwo ake amehire akĩmahe kĩĩranĩro akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi rekei tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Koguo matiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmaka, matiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgĩa na guoya kana kũigua ta mangĩhotwo. Ngai ndamerĩte tũthiĩ tũgatoboke kana tũthiĩ tũgakuĩre iria-inĩ. Aca, amerite atĩrĩrĩ, nĩ tũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na harĩ ciĩranĩro nyingĩ mũno, makĩria ciĩranĩro 3,000 twĩrĩirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na korwo twaikaraga tũkĩririkanaga ona rĩrĩa mogwati matũkora, ona rĩrĩa maũndũ maritũ matũrigicĩria, no tũgĩage na wĩtĩkio na tũkahota guoya wothe, nĩ tondũ nĩ tũraririkana ciĩranĩro cia Ngai. Ngai nĩ era kwĩranĩire kuuga atĩrĩrĩ, Daudi akuuga atĩ kuma rĩrĩa ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ ndirĩ ndona Ngai atiganĩirie mũndũ mwĩhokeku kana ciana ciake ikĩhoya gĩa kũrĩa. Icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Nĩ ndĩcemanagia na mabataro maku. Icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Koguo rekei tũikare tũkĩririkanaga ciĩranĩro iria Ngai atũhete. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ Jesũ arĩ hamwe nao. Rĩrĩa Jesũ amerire rekei tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, ndamerire ũguo magĩthiĩ marĩ aiki. Aca, Jesũ nĩ ahaicire thĩinĩ wa merikebu ĩyo. Koguo na kĩhuhũkanio gĩgĩũka gĩtirakora arutwo marĩ aiki, kĩramakora me hamwe na Mwathani. Na we na niĩ rĩrĩa twamenya atĩ ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka ũgwati wa mũtũũrĩre, atĩ gũtirĩ hĩndĩ Jesũ atũtiganĩirie, gũtirĩ hĩndĩ Jesũ atwehereire, arĩ o hamwe na ithuĩ. Ona ndarĩ tu hamwe na ithuĩ, thĩinĩ witũ, tondũ Kolosai wa mbere 27 Biblia yugaga atĩ Jesũ thĩinĩ waku nĩwe riri, nĩwe kĩrĩgĩrĩro kĩa riri. Koguo Kristo araikara thĩinĩ witũ, ona ndarĩ tu na ithuĩ ta ũrĩa arĩ na arutwo. Jesũ thĩinĩ witũ, na nĩ ugĩte ndikanagũtiga ndikanagũteanĩria. Ona rĩrĩa wagerera mwaki-inĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, na mwaki ndũgagũcina. Wagera maĩ-inĩ maingĩ ndĩ hamwe nawe. Na koguo ndĩrenda kũmũmenyithia atĩrĩrĩ, ririkana ndũrĩ wiki ona gatagatĩ-inĩ
ka ũgwati, gatagata-inĩ ka maũndũ marĩa makũrigicĩirie, ona gatagata-inĩ ga gũũkĩrĩrwo nĩ thũ ciaku. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ariganĩirwo nĩwe, gũtirĩ hĩndĩ Ngai atiganĩte nawe, hamwe na ithuĩ mũno. Ũcio nĩguo ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa mbere, ririkana ciĩranĩro cia Ngai. Ũndũ wa kerĩ, ririkana atĩ Ngai hamwe nawe, Ngai hamwe na ithuĩ. Naguo ũndũ wa gatatũ nĩ thayũ wa Jesu gatagata-inĩ gaitũ. Ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩtigĩra. Rĩrĩa wĩ gatagata-inĩ ka ũgwati, cũthĩrĩria Jesu. Na ũngĩkorwo Mwathani ena thayũ, we ndũgetigĩre. Nĩ tondũ rĩrĩa kwĩna ũgwati, rĩrĩa kwĩna ihuhũkanio, rĩrĩa kwĩna rũhuho rũnene, rĩrĩa kwĩna makũmbĩ marĩa makorete arutwo, andũ nĩ makoragwo makĩaria maũndũ maingĩ. Na we gatagata-inĩ ka kũhinyĩrĩrio, we gatagata-inĩ ka ũgwati waku, kũrĩ andũ aingĩ mariugaga maũndũ, ndũgathikĩrĩrie ciugo cia andũ, ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ marakwĩra, tondũ andũ no kuhingishe. Ikĩrĩria ũrĩa Mwathani arauga, tondũ Jesu angĩkorwo nĩ akirĩte nĩ kuga atĩrĩrĩ, ikinya rĩrĩa woete kana kũrĩa worotete kana mũthiĩre ũrĩa wĩ naguo, Mwathani ndarĩ na thĩna nawe. Ngai ona Jesu akirĩte nĩ gũkwĩra arakwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ na mbere, ũrĩ o njĩra-inĩ njega, no ũratungata ũrĩa kwagĩrĩire, no ũreka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, mũtũrĩre waku ũrĩ o raini-inĩ njega, kĩrathimo nĩ kĩroka, we ndũkarũgame kana gũcoka na thutha kana kwĩhũgũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, we thiĩ na mbere. Koguo Jesu nĩ akiraga nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena thayũ. Ndũgakĩgĩe na guoya ũgwati-inĩ waku, na ndũkaigue kũhoteka rĩrĩa wĩna ũgwati na rĩrĩa ũrigicĩirio nĩ maũndũ. Hinga matũ maku kuma kũrĩ mĩgambo ya andũ, no thikagĩrĩrie mũgambo ũmwe, mũgambo wa Ngai. Tondũ mũgambo wa Ngai angĩkorwo nĩ kũũra ũrĩte, Ngai no atũme kĩhuhũkanio ta kĩrĩa kĩa Jona nĩgetha gĩgũteithie ũtige gũthiĩ kũrĩa ũguo ũrathiĩ Tarshish, ũthiĩ Nineve kũrĩa Ngai arenda ũthiĩ. No ũngĩona Mwathani atakwaria, onokorwo wĩ gatagata-inĩ ga kĩhuhũkanio, ũrĩ o thabarĩ-inĩ njega, muoroto waku no mwega. Koguo maũndũ matatũ tuona mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rũgano rũu. Ũndũ wa mbere nĩ the promise of God, ciĩranĩro cia Ngai. Ũndũ wa kerĩ, the presence of God, Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ. No ũndũ wa gatatũ nĩ the peace of God, thayũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa meciria maitũ, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ. Koguo tigana na uge wa andũ, tigana na ũrĩa andũ mareciria igũrũ rĩaku. Ũngĩkorwo wĩna thayũ thĩinĩ wa ngoro yaku, ũngĩkorwo wĩna thayũ thĩinĩ wa meciria maku, nĩ kuga atĩ Jesu arĩ o hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩa twamenyithania kwĩ Mwathani mabataro maitũ, ũguo nĩguo atwĩrĩire atĩ ndĩkũhe thayũ, thayũ ũkĩrĩte meciria ma andũ, thayũ ũkĩrĩte ona mũtũrĩre wa gũkũ, ti ta thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ thĩ. Ũguo nĩguo Jesu aratwĩrĩra, niĩ thayũ ũrĩa ngũkũhe nĩ thayũ ona gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio, ona gatagatĩ-inĩ ka mathĩna no mogwati manene, nĩ ndĩkũhotithagia gũkoma, nĩ ndĩkũhotithagia kũrĩa, nĩ ndĩkũhotithagia gũthiĩ na mbere, nĩ ndĩkũhotithagia gũikara wĩna kĩrathimo na wĩna wega wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo Jesu nĩ atwĩranĩire, na nĩ atwĩranĩire kuga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wakwa mũrĩ makĩria ahotani. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Njĩtagwo Pastor Edwin Gĩtonga kuma Christ Witnessing Church kũrĩa Buruburu. Rekei tũhoe. Ndakũhoe cokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩega Mwathani. Tũteithie kũnyita ciĩranĩro ciaku, tũteithie kwĩhitha thĩinĩ wa kiugo gĩaku na gũtũũra mũtũũrĩre-inĩ wa wĩtĩkio ona gũkuona gatagatĩ-inĩ ka mogwati mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya Ngai. Amen. Amen.